Nĩ kĩeha, ruo na maithori marĩa marĩ na Monica Wanjikũ. Maithori maya makiumana na kũnyitwo na thutha ũyũ gũkundĩkwo kĩoho kwa mũriũ wake nĩwe Anthony Mwangi wa mĩaka 20 bũrũri-inĩ wa Thailand thutha wake kũheo marũa ma ngungo kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩkorwo nĩ mũtumia akĩnjĩra mwana ũcio kwĩna mawĩra maraheanwo na kũu Thailand, tondũ nginya rĩrĩa akinyire athire akĩnyitĩrwo na kũu agĩkorwo ahũrĩirwo stamp ĩtarĩ njega. Itanya ritũ rĩrĩa mwana ũcio arathiaga bũrũri ũcio erwo nĩ kũrĩ wĩra ũroneka, twakenete tondũ nĩ angĩatuĩkire ũteithio kũrĩ mamu wao nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa marakoretwo magereire rĩa kũ lose brother yake. How comes Monica aronire passport na njĩra ĩgwete kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gwakinya kũrĩa airport mwanake agakorwo ena mũhũri fake, ahĩtũkirie atĩa agĩkinya mũciĩ wa Thailand? Nĩ thĩna ũrĩa ũtigĩte Monica na kĩeha na ruo agĩcakaĩra thirikari ĩingĩrĩre, akiuga nĩ makungirio wara nĩ kambuni ĩrĩa yamaheire marũa ma mwana wake kumagara na matimenye ndeto ĩrĩa rĩu ĩmũtunyũkithĩtie irigithathi rĩake. Mũtumia ũcio wamũtwarire mweri ũcio nĩguo oke kũnjĩra mwana ũcio wakwa nĩ egũthiĩ, ndarĩ na mwana wahurũkĩte. Ndĩ harakati-inĩ ĩyo nĩguo okire akĩnjĩra nĩ ekũndeithĩria mwana ũcio, na nĩho ndĩrahoya tu thirikari ĩndeithie tu ĩrĩa ĩngĩhota gũkinyĩra mwana ũcio wakwa. Kumana na thĩna ũyũ, aikari na arata a Monica marĩ na ikaya kũrĩ thirikari makĩmĩũria kũgĩa na mĩario na thirikari ya bũrũri wa Thailand igũrũ rĩa kuohwo kwa Mwangi na ũrĩa kũgerera marũa rĩu aratangĩkĩra njera-inĩ ya bũrũri wa ũgeni. Nĩ ndĩrehoya tu mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũteithio angĩndeithia tu mwana wakwa njokerere. Ona ningĩ president witũ William Samoei Ruto, ningĩ nĩ ngũkwĩhoya korwo no ũhote gũthondekera ciana ici citũ mawĩra gũkũ Kenya, ũ create mawĩra maingĩ nĩgetha magatigaga gwetha gũthiĩ gwetha mawĩra nja, tondũ makinya na kũrĩa nja marathiĩ makahinyĩrĩrio, ona ningĩ makaheagwo mĩhũri fake nĩ agent arĩa me gũkũ Kenya. Maithori ma Monica Wanjikũ igũrũ rĩa mũriũ Anthony Mwangi wa mĩaka 20 rĩu merekeirio kũrĩ thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mwanake ũyũ kũnyitwo na kuoherwo bũrũri-inĩ wa Thailand agĩkaya narĩ acoke. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.